Mwirori wa Kameme TV ni ukimenyaga ria ndakwira ni ikereka ria kumenya watho tundu kwaria horo igi watho tukamenya niki githia na mbere niki gitangithia na mbere na mahitia mekika makorwo magithondekwo na njira iriku kiumia ketuku tukiaria horo wigi migunda itoka ona ningi riria mundu aingira kwene maundu maria makomeho na kiugo ke muco kiari surveyor gicoka kuri Kamau ringi kwene wira githomo giki neguo utanajikiria abongeithie mwirori wa Kameme TV muririkane uria wetagwo kuria ukoragwo niki wikaga. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Kamau Isaac. Tukoretwo nawe tukiaraniria horo wigi disputes cia mihaka ownership disputes ni twaririirie horo ucio kimia kiu kireketie guthira. However umuthi no tuguthie na mbere ikara hau na ni ukurathimo na ni mane agukorwo akirathimo tukiaria horo wigi ngahi ha mithemba itatu wigi mugunda tukiuga mihaka tukiuga mahuthiri tukiuga na aria tuga ni ownership. Haha mihaka ni hotorora muno we ni wigite gwakwa na ukinjira he mundu umwe uwi uria kwagi gukorwo hena muhami uyu arenda gukorwo akiria kwene na maundu macio makona ngahiha ndenda umuthi tukimenye makinya ma uria andu aya magukorwo magithie nginyagia uma ukorwo kionekana ni kwaraniria makwaraniria ni gwendia makwendia othe mathame makinya ma uhoro ni mariku. Wa mbere ndigwicira he mundu gukorwo akiendia thame tondu mundu hau ni gukorwo ni abatarite. However hena procedure ya ku solve a boundary dispute. However korwo andu no mahote maiguithanie na wenyewe ma solve that issue tondu riria surveyor oka on the ground ni ekota kuonania mugunda ukinyete ginya haha we wakumete ha ginya ha. That is according to the source documents iri gukorwo ikihuthika thiini wa uthondeki wa mihaka eno. No ni uthiaga ukariarize atiriri andu aya ni moka ni macemania ni metha surveyor na mundu umwe gatagatika aya eri maragucania ri ndanaiganira ni ararega na uyu survey ni wa thirikari kana ni ona no mukomba mwitia private surveyor okia muteithie then hari thogora wao wanyu muri ri. However rimwe ni uthio gakora uyu woka kuga ni wingirite gwakwa tondu niwe applicant kana niwe mover kwa ukorwo no guko bunge kwina mover wa bill wa motion wa motion tondu niwe mover wa this concept agenda eno ya gukorwo ati ni wingirite gwakwa kingi akoraga ni urathie agakora ni arakua murigo tondu niwe wakorereria uyu wikuo na uhoro amwira wi gwakwa. Now in that but they should share in that concept. Surveyor mafatie kwetha surveyor agoka akarunga mihaka kaingi these are private surveyor arunga mihaka ri no uthie uriarize ona after surveyor nio kana ni arunga mihaka ri mundu uria wingirite gwaku still ni arega kwehera na ngwenda ndikwehera ungikatia mundu e gwaku ne wathie ne warehe surveyor na ni akwira mundu uyu ni ma egwaku na afatie gwake gukorwo akinyite haha na ni ugandi kwehera hau ni tondu waitumi ciake iria we utoi tondu ndui no amwendeirie ndui ona kana kuhenia henetio haya. Then is also good gukorwo ni uramenya by the way ndungithie kwira mundu ati egwaku utari very sure na gaka ni kaundu mwiroreri kwenda kumenya muno ugithi kuga ati nawe ni wingirite gwakwa hena documents ufatie gukorwo ucekete closely. Number 1 ni ufatie gukorwo ucekete mutation iria ahuthikire assuming ni tofroti gutinagia mugunda ucio nigetha ukorwo ukimenya ati riu wagayo ri ithe hatire mutation iria yahuthikire nigetha irute share agikorwo ni share murora ni for example. That is one of the source documents ya go solve disputes cia mihaka whereby mutation iyo ri ni ufatie we mwenyewe utanathie kuga mundu uyu egwakwa ri tamborore kuringana na ground yake ri na title yake size ile title ini ri we mwenyewe according to these source documents tondu ni cio one of the documents ile ihuthikaga ku solve disputes. So ugithi uriarize ni arega kwehera biu na ni uganda kwehera na ugike uria gwika itha wikare gwaku kana ugithie hari ugithie mbere ri hena procedure iria ifuatagwo na procedure yo kuma hau tondu mundu uyu ni aga kuigua na ndoramenya haria mukarikiriria wega all communications ufatie ku make sure she in writing ni marwa riu na uka make sure irwa riria urandika ni ria receive hari rirathie na ukarimene na a copy tondu ni gucoka umafatare as part of your evidence riria hihi ndui ni muguthire ngi mwenda up igotini mundu ni aregire kwehera you find yourself in the court. So what should happen first ni ko inform shifo ukwandikira shifo irwa umwire atiriri
umumenyithie once hena dispute ya mihaka o site mugunda waku no site mugunda wa neighbor no reke reference ikoro disputed boundaries wikire mugunda waku hau. You get that? Yes. Watho riru riu gwa ciburi tigira ciburi mwe na kureceive rimwe your copy and you go back with it. Rena muhuri wa kwendea ni ureceive ni cibo. That is number 1. Ciburi ona oguo ri ni egwita mundu uyu ungi na gwite we gwake muikare the because that's an administration issue. Because hindi ria andu marakorwo mena dispute ya mihaka ri ni thayo raga andu acio by the way hale ndo hena dispute hatikoragwo na wendo hau ngika ni uri wakorwo andu hena dispute ni uri mukoragwo wiho na tumaundu turia tuthia na mbere hau ni wonaga baba mundu agikata hau ne tukaria ringi nao baba mundu ni kwigwithia arego ithithi ha tiga kumuohera etikuikia na gutinda hau good riu ri cibu ni akumwita muke nigetha at least amuiguithanie no ni uthio gakora atiriri mundu uyu ungite gwaku despite na gukorwo ni uthite gwa cibu no kaheo marwa macio ri I mean na cibu akamwita ri bado ni arega kwi case ingihorera hau tondu ni mwetite surveyor private surveyor akiuka na akiuga muhaka uri ubatie gukorwo uri na still ndanaiganira ni uga atiriri ndikohera ni tondu wa itumi iria enacio utoi turikaniria atiriri no akorwo we mwenyewe ni ahingicitwo na akonio mugunda munene kugora mahitia ti make mahitia probability make mundu ucio no akorwo ni innocent ni gutunywa tunyitwo nake so you see ucio ni thina we beyond we tondu for example in most cases ni guthio ukore party area moraria ri iyo already in ya title deed tondu urauga gwaku tondu title deed yaku no rauga ri ironania ni ingirite nginya kuria gwake nginya mutation nginya document ndukanathie ku raise case utaramenya kana ni rahota kana ndorahota the same case na mihaka-ini ukorwo very sure that all the source documents the registry index map mutations title deeds ni ciranyitira kiria urauga ni ciranyitira kiria urauga ugicoka guthii kuga riu ri ni twathi gwi cibo na cibo ni amuiguithania na ni arega etikira ciro cio thiragira hau na mugakirwo mundu ni ikare haria gwika atia na korwo no kuhotekeke muiguithanirio hau haci batiri ndui no mugithiathia ni mwathiathia moka nginya gwa cibu then areka ri wandikagira cibu irwa ringi ukamwira atiriri kindly tuhe na irwa wandikire the registrar nona ni irwa wandikira cibu wa mu request ria mbere ria riko mu inform of a dispute riri ni ria kerera mo ria kumwira atiriri twandikira irwa to the registrar kumu inform okay nigetha a solve this dispute tondu ni remete na within your jurisdiction in that case no make sure cibu ni receive irwa ria kurimwe cibu ni gucoka andike irwa riria we complainant ugutwarira the registrar urigire gwa cibu twarire ini no riumite kuri cibu reuma kuri cibu ria thi kwi registrar make sure ni uraiga marwa macio riu tuirwa ria gatatu ngiche ni tara mwirore ni tara twarana wega muno whereby irwa-ini riu ria cibu ria akoragwo aki-invite registrar okay a solve a dispute one akamba kumu inform that there is a boundary dispute. That is number 1. Number 2, ugitora irwa riri gwi cibu kwi registrar ri onawe mwenyewe ni ubatie guthondeka irwa riaku uriandikire registrar ugo registrar kumutwarira marwa maya meri nugo mutwarira we kuna ria cibu yes we proprietor wa mugunda within which hena dispute na ria cibu mathime meri registrar amukira maratathi macio ri ndoi mugunda ucio ndoi matioi we office ndahamenya mugunda ucio wina ku no nginya kwandike receipt. Of course no nginya ri habere huro muhuri receipt uguthi na meri tondu no nginyagia ukona ria ku ricoke ria cibu make sure wina copy received that ni mamukirirwo registrar amukira he registrar in every registry akoragwo appointed when uri diraga na disputes cia mihaka ugo he uria makoragwo magayanite mawira o wenyewe na ni undu wa kawaida go solve disputes within the registries. How ni uthia ukona registrar nake after ku receive irwa riu ria cibu ri registrar atanoka ground no ende kwamba gutuma surveyor wa thirikari riu wa thirikari ekwandikira department ya planning of which ni gukoragwo na the office of the district surveyor amere atiriri ni nyamukirite irwa kuma gwi cibu wa itura riri concerning boundary dispute ya mugunda uyu tathie mugunda-ini ucio
One, wambe uceke the ground status. Naona he irũa ĩni irũa rĩu githĩrĩtie makũ registrar yoka kwĩ district surveyor. Ũngĩhota kũiga gakopĩ ka irũa rĩu rĩ, well and good. Okorwo nĩ ũgũcemania nako. Ndũĩ of course nĩwe wĩnao egũkũnengera twarĩra district surveyor, office ya district surveyor. Ũngĩhota gũkaruta kopĩ rĩ, wĩigĩre maratathi macio tondũ ndũramenya case ĩno ĩkũrĩkĩra ha. Now, once woya irũa rĩu wanengera the district surveyor rĩ, we mwenyewe nĩ abatiĩ kwandĩka irũa rĩake nake. Irũa rĩu rĩ, akũandrecera cibũ na aandrecere inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa mwĩna dispute, amwĩre atĩrĩrĩ, mweri mũna rĩ, surveyors a thirikari nĩ magoka on the ground kũ determine the dispute ĩrĩa ĩho. Irũa rĩake rĩ, rĩna two roles. Number one, nĩ ara request thirikari kana cibũ a provide security. Tondũ reke ngwĩre gũthiĩ kũrũnga mĩhaka, nĩ wonaga mũndũ ũhonaga ona kanitha ndarũgaga buti igĩrĩ agĩkawanĩte na ĩkarĩka. Hau ũguo. Hau ũguo. So nĩ hegũbatara security tondũ macabea nĩ magũbatara kũgitĩrwo me wĩra-inĩ wao. So nĩ ara request for security kuma kũrĩ cibũ, that is number one. Number two, gũtirĩ surveyor ũhetwo rũtha rwa gũka aingĩrĩte mũgũnda waku kana wĩna dispute kana ndũrĩ atambĩte gũkũmenyithia. Koguo no nginya akũmenyithie atĩ mũthenya mũna nĩ ngoka. So that is the function ya irũa rĩu rĩa district. Koguo nĩ etia security, nĩ akũmenyithia nĩ agoka. Na nĩ akũmenyithia nĩ agoka. Ũguo. Kiugo kĩa mwĩroreri kiumia gĩkĩ. Thengio mwĩroreri wa Kameme TV, tũkoretwo nawe the last Sunday na ũmũthĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ makinya marĩa mahũthĩkaga kana mabatiĩ gũbuatwo tũgĩ-solve disputes cia mĩhaka. Thengio mũno, korwo na mahinda mega, tũcemanie next week na Ngai akũrathime. Na niĩ mwĩroreri wa Kameme TV ngwĩre Sunday nĩ ya Kamau nĩ ndiũĩ kũrĩa mĩruta. Nĩnjĩ tũcemanagia thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngundu na Uikaro, na no akĩigua he marũa makwa makĩandĩkwo maya nĩ ma surveyor akiuga nĩ ngoka ndabatara kũgitĩrwo, na nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a akiuga nĩ tũgitĩrwo nginya kiumia gĩũkĩte. Cemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno makĩria akũmenya watho kuma kũrĩ Kamau nĩgetha tũmenye mĩgũnda itũ mĩhaka yarĩana ũrĩa tũgũthiĩ.